Nĩ mũcemanio wa anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte cia wonjoria kuma kaunti cia Nyeri, Laikipia, Kirinyaga na Murang'a makĩruta mawoni mao makoniĩ ngombo ya Hustler ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrugũrio mweri ũkĩte. Mamwe ma marĩa marenda nĩ kweherio kwa marĩhi ma njoherera. In the spirit of bottom up, yule mama boga, yule kijana boda boda ambaye tulikuwa tunaambiwa wakati wa siasa, huyo mtu kama atakopa pesa yoyote below 10,000, hiyo ilikuwa ni zero interest rate. Thengia ya ũguo makĩendekithia kũheo kahinda ga kũrĩha, kuona wonjoria rĩmwe nĩ wĩikaraga ũngĩkagĩa umithio. Nikipata pesa leo na mwezi mwingine ninalipa, pengine haitakuwa imenisaidia, na kwa sababu tunatoka kwa hizi pesa kidogo ambazo tunapewa na wale wanatukopesha kupitia mitandao. Sasa unakuta unapewa mwezi huu mwingine unalipa. Na makĩaria na andĩki a mohoro, anyiti itemi makĩendekithia kweherio kwa ngombo icio bengi, makĩendekithia iheanwo kũgerera thothaitĩ na sacco. Na gũthondekwo mawatho bunge morĩa mbeca icio ikumanĩnjwo, tutikae kwĩrwo cirathira bengi, no ũrĩa bengi ĩngĩka ĩcoke yongerera interest kũringana na ũrĩa gũtarĩ. Stiria gwĩkĩrwo rĩ ndĩrĩtuĩka kuongererwo nĩ aya intermediary, no ngore kuongererwo rĩ ĩracoka gũteithia o hasura, koguo mabengi meherio thĩinĩ wa intermediary. No nĩ kũrĩ arĩa marendekithia kweherio kwa mawatho na mĩtaratara ya kũherithio kwa arĩa matarĩhotaga kũrĩha ngombo cia kĩgĩna kĩu. Nĩ mabatio nao moke matwĩre atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ toguo rĩ nĩ harĩ kwaranĩria, no rĩu maroka magatwĩra mawatho nĩmo maya, o nĩguo kũrĩ, and that is what we shall go on. Tũigua kwĩna penalties irĩ kuo, na no tũkĩmoria makĩnyihanyihie tũtaigua ta irĩ igũrũ mũno. Ndaigua makĩaria ũhoro wa mirioni 5 ũngĩnyitĩkana urĩte kana kĩoho kĩa mĩaka 5. Ona kũrĩ ũguo, anyiti itemi aya mena mwĩhoko mũnene atĩ ngombo ici nĩ igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ Akenya, na kũria andũ metĩkĩre kuoya mbeca ici rĩrĩa ikanjia kuoywo. Nĩ gĩgũcenjia anake aingĩ meciria, na nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ metĩkĩre kũruta wĩra. Hustler Fund ĩigananĩirie mũndũ wothe. Nĩ turonaga maita maingĩ athuri nĩ marakoragwo maikĩtio nja, na rĩu marĩ kĩgĩna-inĩ gĩkĩ nĩ makũhota gũkumbasha na makorwo magĩteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.